Kũringana na riboti ya mũthũrimi wa bajeti, ciringi birioni 3.5 ci bengi nene na ciringi mirioni 485 nocio ihũthĩkĩte gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Kajiado, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ciũria gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie kaunti ĩno kũhũthĩra tu gĩcunjĩ gĩa 12 kĩa mbeca iria irĩ nacio handũ ha gũcihũthĩra gũkinyanĩria tabarĩra. Reke njuge gũkũ gũtirĩ wĩra tuonete makĩruta. Wĩra wao tu no gũtwĩra nĩ megũtũturĩra bara na gũtirĩ bara maratũturĩra. Hasa kwanja thĩna ũrĩa twĩnaguo ta wa maĩ. Maĩ thitima nĩ ciarengirwo ta mĩaka 3 mĩthiru. Andũ gũkũ no gũthĩnĩka mathĩnĩkaga nĩ maĩ, ona tũteithagio nĩ andũ arĩa menjete maĩ, andũ kĩrĩa private, acio nĩo matũteithagia. Tũraigua ũru mũno tondũ tũtieciragia no tũkinye handũ hau. No ũmenye atĩrĩrĩ, ĩmwe ngĩthua ciothe nĩ ciaka atĩa? Ũguo rĩ, angĩkorwo harĩa igũrũ top thirikari-inĩ nene corrupt nĩyo yambĩrĩirie rĩ, ona governors megũkorwo marĩ okay, marĩ o corrupt. Oho mũingĩ nĩ ũtarĩirie moritũ marĩa makoretwo makĩgerera nĩ wagi wa tabarĩra imwe cia bata cia ũthii wa na mbere. No njuge hĩndĩ ĩrĩa tũkagĩa mũndũ ũyũ nĩ atĩ areka, mbeca ciothe ciagĩrĩirwo cigakorwo ciĩ digital, atĩ o mbeca mũndũ arĩha mbeca iria ararĩha irathiĩ straight away account-inĩ, na nginyagia ona governor kana ona minister wa mbeca nĩ ekũhota gũciona na akona cithiĩte atĩa. Tũcokie ũrĩa twarĩ mbere, okorwo nĩ county cinini tũcokerio provinces, kaba cikinyio nginya 10 handũ ũrĩa ciarĩ 8, cikinye 10 nĩgetha tũhote gũkinyĩrwo nĩ ũthii wa na mbere ũrĩa gwathiaga mbere. Mũingĩ rĩu no momĩrĩrie na moe mathĩgĩ, ĩ tondũ mbeca ici cirarĩo nĩ cianyu, tondũ rĩu wagĩthiĩ thibitarĩ rĩ gũtirĩ ndawa, wathiĩ taũni rĩ kwĩna gĩko kĩingĩ. Ĩ hihi nũ ũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũikia kabirũ mũrutĩre wa wĩra wa thirikari cia matũũra? Senator nĩ mũndũ wa mbere, na wa kerĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũmbunge wa county assembly. Ambunge a county assembly magĩrĩirwo makorwo hĩndĩ yothe, ona nĩo mahĩtũkagia budget, budget ya mĩcara, budget ya development, nĩo magĩrĩirwo makorwo makĩmenya. Rĩu marenda thirikari ya kaunti ĩmatarĩrie mũbango wayo, kuona nĩ mamakĩtio nĩ riboti ĩyo ya mũthũrimi wa bajeti ĩkĩonania kwĩna mbeca, no mwena ũyũ ũngĩ no kũgirĩka maragirĩka nĩ ũkunderu wa motungata matiganĩte. Mothe 9 wa 10 mũingĩ wa Kajiado ũrĩtie gũthikwo kwa mahoro marĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩhorokera na oho gũkinyĩrio gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetĩka Wacuka wa Kĩarie.